information yako ona sekora nikurekereria ni maundu muginini aginya thi nikula tu YouTube de hana TikTok kora mukene to dikora TikTok na ndia guthie kuo kora TikTok to gutire mashalti ko gutire sheria igira kagereria yundu mukaga gwitikia gutire watho iko kone America na kwina mawatho kwindo gitangitinda ngikira itiga flip mwana erorere ri mwana ungi flip ne ukora indo ingi guku to magiro bisa ingi cia maajabu aigi mathia uko makondu makoe bisa nginya na muhiki ucio ndienda kuhurithia muhiki ucio mundu we Kenya ringi thienda oragwo kanjira turari na jagiri fulani ira ninde amikuite wira tene wira age mikuite mitware wira ndeire ngiri 10 eni irajira ngaki ngiranjingiria ngari nikironire mamito mena Teres mekite gacu gakuga ati marugamite kuinange ngakoinange kihote batha ithatu cio tuko ngara cigana ucio rari Teres kamundu arumeire kabisa kwira mera ne aria mamito mena ndemwa Facebook no ria marekire ga video karona ndi ati mekoinange anga niracenjiria anga nirekire ngati kabisa kolimu no ugo niguo kuhana na ni ashiriki ni ahunja makao makigura ahunjia othe Kenya ni maraya utuko ni magura akoinange ni kuri mataumira akwaria monire Njoroge tu na mwende mugiciria tioro nginya muthi uyu biacara no yo na mariha goro muno ahunjia tondu rakuriha goro niguo ndukageria kumurekondi na agakwenderia guoya yako nene kona mucinga ngari nene ari kine na agakwenderia guoya no aragura goro tondu arenda gukuiga we uri thiri yake kana we ri akwaga agakwira ingigoka ngwage no ndihuragira thimu kandehere muhiki utakaria mundu mugima yani utakarugithia maundu ta macio ucio biacara mara ya Kenya ihuragwo na pastor na bishop hatari nganja icio ni ciithari ikoragwo Kenya nikio mara muya life nikio mara itaniria mahuguta kihorera we utetikagia thina mbere no rimu waku ni kumahe nginya thine nginya okue no kumatigo hau na Ngai atigwe Ngai ndaracenjia ni ndu wa mundu umwe Ngai ndaracenjia ni ndu waku kwaga gwitikia ya turauga Ngai eguture Ngai ne guture mutheru ne muthingu ndegetikania na inyui ndari hindi agatikania na muhunjia cio urari muno gwitikania nake wende ka ndwende icio nicio kanitha iria muthiaga andu mewira ndamwira andu mewira moikara mwihariirio na kumenya ati mewira one time Night Gaming karibu sana ndana wageithio ni John Njethi ati bottom line no mutito icenjagia one gitoro wa Kameruni kana reho wa ngomu no ndigicenjia so andu no nginya mathie kanitha bathi makaiyo rio meithagia macoka makahura thimu makiugaga ngando ni ndirairo njaritio wothe kuri mundu uhuragira thimu ciro ni ndirairo no muhunjia wi hau ri hararire mami angati ai ameri maguthikiriria makira gai ni maneanire kia ni maneanire ngari ni mania migunda na murutaga no ndahikura kanitha kangi kamundu ria wetagwo ate mundu uria wiriga kuga andu aria mategukania kumikiria murimu wa gacwende muhunjia uria etagwo muciri ni wekana ni kioko ndona kanitha ge kaiyuru ndeyuria no murutaga andu no marutaga mbeca kanitha ici kandu me ngoma andu no mathia kanitha ta ici na no marutaga mbia andu mewira wende mahutire kanitha gatangiona mwene na ikoro ni ronire andu makaiyura itini kana ya kurihwo no mundu wari wa mbere gwika ite cia kurihaga ari kamles Putin ari ha matana guikarira giti kanitha yake akaiyura atari mukonege TV ni kwina kanitha kaiyurita ni kuriho karihagwo akionia gakuyo na keke biacara kanitha muri na gakaiyurite andu no karathi gukarogotwo andu kundu na kundu makaiyura ite giti ni matatu akondu na cia mirari hau hena njogu muguka wa meri na njogu cio tukumugima na soda aguthire ki kanitha gukicehura seti ukariho kairuka no nduri kindu igua kana urenda kuigua wathire to ni kurikuyuri ite na tondu ni makurihite TV station cia kuonanagia kanitha kaima kaiyuru muti mwamenya ndu kurogotwo marogotagwo andu marogotagwo nginya na bathi twarona na bathi iraita andu iragira andu anga kucucu akuru ikaita kwa ndura mwana ona mageitirwo andu cucu cio makaiyura kanitha kuguo yani no ri magiraga na kama twara no mahe nginya irio tore kanyari areka uramarehe umahe nginya mituno mahe nguo no mahe kio coke mainukie no ndo mona ile TV station ri re marona diaspora mukomo nete mundu cio ni ashirika ke maneingi na ni ateithagia andu na niki oguo niguo kwendaga ugure ito kwenderia information na njira ya maitho riu ogurire oguo na wetikia kanitha kau ni gokagwo no in real sense katio yo ni mundu onage kuraihu muno gebaraga tangimenyeka no nginya ngithire gwetha andu kundu na kundu ogurihe nginya bathi athie hathara tondu kiria arenda ni andu a diaspora racenjira murigo uyu arenda kuonia kanitha ni kaiyura kanitha ciothe Kenya andu no gufoco marafoco guthii tondu ninyi muhenagia andu mwe diaspora tondu ninyi murendwo mubai na nonsense iria mekwendia nginya migunda nginya ki ya kuiywo ya maheni yene nonsense ikoragwo ari marketing na njira nguhe no wekaga koro sky ni marketing tondu riria aonania kanitha ni kaiyuru muriugaga inyuothe gutiri hindi mundu andu 3,000 magithi kwa mundu akiaria maheni gutiri hindi angikorwo andu aciothe matirona we no we urona thina uyu tonagwo ni aria ndu we no we uratwira ri kuna ke
mathie muramoria mundu ni thomere bible na menye kwihoera Kristo ni aracoka ona rua ngwĩciria murona na andũ aingĩ makiuga maũndũ maingĩ maũndũ nĩ macenjetie nĩ muonete nature nĩ cenjetie maũndũ mothe nĩ macenjetie menya igwĩthomera bible na kwĩhoera ũkorwo ndũkwenda ũndũ ũngiumĩra o wothe ũkona muoyo repent andũ nĩ merire macokerere Ngai tiga gũcokerera mũhunjia no tiga gũcoka kanitha cokerera Ngai nĩ ndikwĩraga ume kwĩ Ngai ngwĩraga ũthiĩ ũcarie Ngai caria Ngai tiga gũcaria mũhunjia tiga gũcaria kanitha caria mwathani kire we thamaki nĩ wa nduma no nginya we disconnect namo kindu giothe ndaheirwo kuo mwathani ndagĩkanja na thakame ya Jesu okorwo tonga wa okorwo ndahingũrĩte mũrango wakwa ngoma te ũheo tonga nĩ ndaũhinga ũmũthĩ na thakame ya Jesu ndirĩ kĩndũ kĩao kĩngĩ ngwenda irio maheaga ndikũrĩa ĩno ĩkũrĩa andũ anoru mũno mũhuro wa riũa na noretio nĩ irio rĩega ũtukũ ti mũrĩi mũndũ ũcio gĩtwĩria rĩa itumbĩ rĩmwe rũcinĩ ranjia rĩa rĩngĩ saladi no ngĩmũrora igana irimũ mũria rĩa yako ndoĩ ũngĩingĩra mũndũ ũcio spiritual ũmũrie iroto ciake na kĩ tondũ rĩngĩ na ndoĩ life spiritual life exist ndoĩ life spiritual agũkwĩra arĩaga thani ya nyama ũtukũ toro bionaga nĩ mbũri ararĩa kana ng'ombe no kwa kĩrĩithio nyama cia andũ andũ acio matiaga mĩrimũ thĩinĩ wa mĩrĩ yao mĩrimũ ĩno yothe thĩinĩ wa mĩrĩ itũ nĩ ĩrĩa ũrathĩirwo kũrĩa thĩ ya kĩroho nĩ ĩrĩa ũnengereirwo kũrĩa nĩ rwa irio iria kũrĩithagio magongona mandu marĩa wathi warĩa kĩroto-inĩ warĩa nyama ndũkokĩrĩa nyama cia ng'ombe korwo Saitani nĩ akwendete regire ũkũhe beef ĩyo ũrĩe physically nĩkĩ akuhera kĩroto-inĩ nyama ya ng'ombe gũtirĩ nyama ũrĩithagio ya ng'ombe kĩroto-inĩ na Saitani ndangĩkũhe ngũkũ Saitani ndangĩkũhe mbũri no akũhe indo irĩ thahu egũkũrĩithia ngũrwe wĩ toro na nyama cia andũ na cia ngui cia nyoka cia rũkũngũ cia gathia korwo Saitani nĩ akwendete korwo nĩ mwega mũno ndangĩkũrĩithia gathia ndangĩkũrĩithia wĩ toro angĩeterera ũkĩra ĩkũrathime na nyama njega ũkĩgĩe mbio thiĩ ũgũre nyama kiro no ĩno ĩngĩ ũrĩithagio mũthenya wĩ toro nĩ nyama cia andũ rĩo kahingũka maitho ma roho Ngai akũhe kũmenya ũgakora warĩa nyama cia andũ na nĩcio igũtũrĩte na mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ andũ othe mena mĩrimũ thĩinĩ wa mĩrĩ mĩrimũ ĩno yothe nĩ ya mũcukani mĩrimũ ti ya Ngai atwendirwo no ithuĩ tũkenina na ũgĩ witũ nĩ ta atĩa ndoka nderirwo Ngai ĩngĩ nĩ mũndũ ndakira ndamũthikĩrĩria ndaigana nĩma kũndũ kũu nĩ ngũthiĩ nĩtũthiĩ twakora mũhunjia ũreka sarakasi na icanda nĩ wahingũra mũrango thĩ ya kĩroho nĩwetĩkĩra kũmonita we submit kwĩ mũndũ that means spiritually mũrango waku nĩ mũhingũku mũndũ ũcio akũmonita nĩ arĩkuonaga tondũ nĩwe twarire gwake you submitted to that person nĩkĩrerwo resist the devil submit to God resist the devil no nginya mũreke athiĩ nĩgetha rĩu ũsubmit kwĩ Ngai nĩgetha Ngai akũhe kaba nĩ thakame ya Kristo ndũngĩheo nĩ mũndũ korwo nĩ mũndũ ũcio thiĩ gwĩ submit gwake ona kanitha-inĩ ũkamuonia kwĩra submit ria maruĩko mathabahu ndio itakutetea mathabahu nĩ kĩhandĩte mathabahu macio nĩ mũrĩrotaga namo nĩ marekagĩrĩria demons iria mũkomaga nacio nĩ marekagĩrĩria Saitani iria irũgamaga mbere yaku wathi interview akarũgamaga Saitani mbere ũkaumwo andũ othe makaheo wĩra we ũkaumwo mwathi gũcaria wĩra ona korwo ona tuge nĩ mũthuri ũrĩa acaria andũ othe makona we ũkaga we no we gũtũra ũguo no ũgaciarĩra mũciari wothe no mahike we he mũrango wahingũrire ũrĩa wanengerirwo demon ũhenagio nĩ kinga no rĩ weyũria gwa Saitani nĩkĩ angĩkũhe kĩega tiga demon roho wa Ngai mũndũ mũhonoku aheagwo araika mamũrangĩra mwena na mwena ngiri ikũmi mwena ona ngiri ĩmwe mwena ona ngiri ikũmi mwena ũyũ araika Ngai matwaranaga nawe Psalms 91 nĩguo ĩrakwĩra koguo rĩrĩa wathi kwa mũganga kũhoya ũteithio rĩ kũhingwo mwĩrĩ rĩ kana mũhunjia wothe akwĩra ta manyũrũ kuua gacuba gaka gakũrangĩrage rĩ jini ĩyo akũneĩ gacuba-inĩ kau rĩ rĩrĩa submitire kũrĩ we kũrĩ ihinya riricire rĩrĩa akũhakire maguta kana yakũigĩrĩire moko rĩrĩa ũthiĩte makanitha ũkahakwo maguta no kaneo maĩ no kaneo cumbĩ no kaneo itambaya nĩ ũhingũrire mũrango demoni cia mũndũ ikũrangĩrage koguo rĩthiaga na ũrangĩrĩtwo mwena ũyũ na mwena ũyũ Psalms 35 ũraiguire akiuga atĩa mũndũ mũũru akũrũgamage mbere na thutha na mwena nĩ Saitani mũndũ ũcio mũũru nĩ Saitani nĩwe the prosecutor Bible ya gĩthũngũ JKV yugĩte atĩa Saitani akũrũgamage mbere na thutha na ũgakorwo wĩ mũndũ mũũru Daudi eraga cioru marũgamagwo nĩ ngoma mbere ũrĩa mathiĩ ngoma kamona ũrĩa mũganga aneanaga ngoma ĩkũrangĩrage nĩkĩo Daudi amwathĩrĩirie ngoma nĩ tondũ nĩ mũndũ warĩ thũ yake arumĩte na ihoya rĩu so ndageria gũkũbundithia atĩa rĩrĩa wathire kwa mũganga rĩ kana kwa mũnabii wothe heana maĩ cumbĩ na tũtaneanaga kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo batiĩ gũkũnengere gĩkũhonie no ti maĩ na gacuba rĩrĩa ndakũne gacuba ka maĩ nĩ ndakwenderia wĩtĩkio ũngĩ ndakũruta kwĩ Ngai ndakũne maĩ wĩtĩkagie maĩ manamo mahonanagia o rĩrĩa ũĩ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mũgate wa muoyo na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩhonanagia rĩrĩa ndakũnengerire maĩ kana cumbĩ nĩ ndakũruta wĩtĩkio-inĩ wa kiugo ndakũne wĩtĩkio wa maĩ ndakũhe wĩtĩkio wa cumbĩ ndakũhe wĩtĩkio wa gĩtambaya koguo nĩ weheririe Ngai ithenya-inĩ no kĩiga cumbĩ ũrĩkũ ũcio nĩ mũrango wahingũrire koguo kũrĩa guothe ngoma ikĩhetũka irĩtanaga na ici igatonya gwaku mũrango waku nĩ mũhingũku aragwo no nginya mũndũ wa njĩga ũgakua ona o mũndũ wothe ruta nawe nĩ ekũnyona nginya arĩa kũhuha kanyitĩra magakũhuha ũkagwa
we ni rora gone everybody tondu Ngai ni akwehereirie kaba yake tondu wagirire kaba ya Saitani ugikira mbere weherie ya Ngai wewe submitire kwa ngoma kogo no wahingurire murango wa ngoma nginya murogi mugurukia kihetoka no akuhure we ukihetoka nginya ndohe cukura ugatwirwo mata no kaminjirio mai na mai mundu wina Ngai ndangiminjirio mai nginya ni cukura Ngai ni akuheya kaba nginya uri barabara kaba to mahoya ona physically ndungihetoka kundu wina Ngai ndurani di bodyguard araika Ngai matwaranaga nawe marugamaga 10,000 mwena una 100 mwena uyu ungi yes araika Ngai matura magutongoretie na makugiteire makumenyereire bodyguard cirangiraga andu kanitha nikio turagia ni cia kina ni ciaku na ira mateithia naki tondu iyo ni sign ya ukira matire Ngai na matikoragwo na Ngai thiini wao mundu wina Ngai ndana nindi gwitigira mundu araika Ngai ni matwaranaga nawe na nikio wonagwo na andu aria mathondekete micii yao andu aria mathiaga gogo-ini magathondeka mucii yao ni makoragwo me guarantee 100% kingere ai mucii uyu gutire mundu ungiiana niguo uthia kuiya mucii ucio komanirira tondu nima jini iria iri kuo ithito iria ithikitwo mithaigere yathikirwo hau ndingikureka umanagirira kuu tondu ucio nake me tondu kungikaga kindu giguthie ni mundu uguthie kwagwa mbikaga ciwe na ng'ombe kuu ona ko nikio njeka ni raharwo no igukara kuu kwina ng'ombe mwe tu murithia rihagwo gora ni ng'ombe mwarithagia kana igiri tondu ni cia kuikaria ni cia kurugamirira gutikanage kindu gia kuoywo riria ngoma arenda kuoya kindu micio ya andu aria marangiragwo ni majini so ugaikara uwe ati wewe uthamaki-ini uriku nikio Kristo akwiririo kaiga uthamaki wa Ngai uke tondu uthamaki wa Ngai woka ni uingataga uthamaki uyu ungi ugikaga gwitia uthamaki wa Ngai ndwirehaga we ndiwe ukawitia Ngai ndari hau agwite we uka nguhonokie Ngai ndahana uguo ndahonokagia mundu tarenda kuhonoka that's the bitter truth ira muteragwo Ngai ndaracagia andu akuhonokia ati ukainyoka ukondu guka kuri we doesn't make sense ndagakuhonokia ni we ni submit to God resist the devil ose ni James wandikire ibuku riu na ni murwayi thena Jesu submit to God resist the devil ona Kristo rakwira we ndoretora kwe Jesu ayanire ngerekano njega muno ya the prodigal son ti mwanake waheirwo indo ciothe ni ithe ni mo kiheo kiuma ndokoragwo negeretwo indo ciothe mwana waheirwo wetire indo ciake urithi wake na matharau otara tugimaraga tukatwina right tondu ni twaciarirwo nake Ngai akaturathima tukaumagara guti mundu taimana nyota yake yengi matima mucii wathio kana ugagitia aciari aku nengera indo ciakwa agithie bururi wa kuraihu niguo mandiko maugite tondu niguo Kristo aheanire ngerekano io agithie akire indo ciake ciothe na maraya ona ithu talenti icio tuthukangagio mtaani tugathukia tondu tumbire andu twarogwo twera andu aria tuikaire twathukangirio tondu tutiramenya life is spiritual ari indo ciake ciothe ciathira ari akirire akiyuria atiriri mwanake uyu tondu ndirathumbuka undiage na nguruwe ri tondu akinyite handu kuria andikirwo arithagie ri irio iria ario ni nguruwe ni ciararia nigetha survive tondu musara nduraigana ni athire tauni ikuraihu ni kumire kundu ta Nyeri woka Nairobi yambindire acokerere akire yuria tondu ndiraria thina ndiage na nguruwe ri wa baba witu mucii baba witu na ni muthamaki ri ai nginya rutia wira maria wega gukira o kaba njokete mucii koguo we niwe ukanoga ni kuhura umaraya we niwe ukanoga ni kuthii ugo-ini we niwe ukanoga ni kuiya we niwe ukanoga na muhunjia mukwa wi hau niwe ukanoga ucarie Jesu ti Jesu ukagwetha niwe ukunoga ucokerere Ngai tondu urabatara muoyo ti Jesu ti Ngai urenda muoyo niwe urabatara mwanake ucio riria twarire kuri ithe twiragwo ithe aigire woi ino mburi yakwa irorite uyu mwana uria wakwa worire ithe tondu no ithe ndeagagia ri ona kwa Ngai tutikaga kwamukirwo twacoka no nginya we niwe ugoka ti Ngai ugathi gugwetha kiara-ini akugire asa mwanake ri wanogire ni umaraya wake akinogio ni giko giake akinogio ni kuria na takataka kuria na nguruwe ni kuria mai macio raria makanitha maguta macio rehaka kuigirwo moko ni tharia gutura kanitha-ini waragia wikaga ngui kuu ukiugaga ni kanitha wana wothe ureka ukiumia utengerete tadu wonaga mutumia mukuru piu niguo ndiramuririe hindi igi akirugira nduthi athia tengerete tu aturameire nduthi akinungaga mathugumo anyitete mwanake munini uguo miaka 20 atware mbeca kwa kanitha fulani to kanitha kuraihu na gwake mutumia ucio ngicipire igana riu ngima rio ri acipi igana riria ahuthira nduthi na igana riake akiri na kanyama ena ini kuota aria huna aikare mucii kia gukugirite na no waganu mutheri nathi gutwarirwo githaria kingi mbia akiuga ni Ngai kana roho wa Ngai arahe mbeca ucio akiri urimu mutumia warikata mami gutinda aturameire nduthi atwara kanitha kabaturame agithie kuciria gucigura nyamari kana mituramire athi acinywe ona kabajigu acinywite nie na njohi no ndagatwarire mundu kiri gute take kindu angiamukira kuma kuri andu acio andu makiri wira ndego kikariro nduthi wega tondu nduthi ni kiri faster gutengeria mundu handu no menye mutumia ucio tondu ti muiritu munini ndatinda agithamba ona thirwa riri ndirahura narua no nginya rumie kimwana kiri atia aku atinde tengenanite aguthagio nginya freeway agithi gwetha kanitha tondu niguire kanitha kiu agakena kwanga kena andu mutumia mukuru agithi kugira ringi mutu ekuhotha igana na heo mutu wa 120 tofauti iku na ni hathara thii
tondu mutu ni wa 120 kana mutu magake 170 kana magana meri mutu kire wa meri na ri handu thigana guthigana na guthii gucoka na 50-50 acoka akagire mutu wa meri no hathara no kunoga noga kabaki kario mucia kombe mundu igana riu rigia gure mutu kacia. So anyway ugo niguo gukihana no ginya tukimere matumia acio wa mwana ukamuria ni kwathie ni kanitha kutagikara o muci mutumia uyu ona nyumwe matura mena atumia akuru mutumia utari wira ukamuhe mutu. You must be your brother's keeper. Ukamuhe he mutumia ucio mbeca muhe mawaitha mutaririe mbeca icio twaragira muhunjia ri nimenya ni ciganitwo ri wega ndiraigua ndutumia ameho mahuraga nginya mahuragira andu nguo na moko ugaconoka tuthungwa guku kihurira andu nguo so twarira muhunjia ndimune kindu gigutura utiete kumune murugu andu mahuthire hakiri. So anyway ugo niguo kihana no nyetukara tukimwiraga andu mahinguke maitho nginya maroho andu matiga gukorwo mari andu akigu ngai arenda mumucokerere ni gucokerera ngai ti ngai uka gucaria ku kiara-ini kiu wita kanitha ku ti kanitha uri ni kiara-ini na no nginya wirute ucokerere ngai turenda umenye ngai na njira ya mwanya caria ngai umumenye ithio ukamenya ngai ni ukamenya no mediator gutire mediator tiga Kristo muru wa ngai. Kristo muru wa ngai no we mediator thiini wa thi na iguru no we ungegutetera kwi ngai mundu wa thio na keretha wa kumutetera ungimenya niguo ri na nguguria kiuria kiu ringi muhunjia waku akoragwo na andu maretwo intercessor niki tondu angiona time na ya kuhoya mukuire hakiri mumuhoyagire the intercessory kwina andu intercessors maria marihoyaga kanitha mukahoera arwaru mukahoera ki ahingurite kanitha to ni nyandikite mucara-ini ucokorwo wi hana intercessor to yago kwa iguru tondu wi mundu ngui muno ago kwa iguru tukupashe yago kwa iguru kwa intercessor boneka ciringi ni tari woroya oya ndio ndaiga andu mwe ugikora te intercessor ukahoyagira mundu nena mukana maica make na nduri muthuri nduri mwana tonyondo ni twaguire uri o kanitha ni kuhiurio kirugia kuhiuria na ndarama nginya ikigwa guti mundu ngicienda itire gikindi mundu mekuhutia gikuruma muno tongicene kuruma waru mwe kwere cine nyonge we ni mahurutaga na ringi nduri wari ruto hiuragio kihiuria ndarama cia muhunjia gacoka kaoya mucara wothe akainuka abati tayari kiruta mundu kirumie ke mundu kiruma akuire kogo ni gukiragio ngomi ni getha ikiaririo umenye gutiri undu wikagwo tari spiritual andu acio mareka ugo ucio ni makoma kimenya life is spiritual kona amenyera manisha ni ahota kuruta kirumi kugerera mburi tiga uganga wikuo mutikaiga ni uguruki kwaguo ukamenya aiko ni marahota kuruta kirumi kiu gikaingira mburi ni we wacoka wagura mburi yo wari ya wakua ki nikira andu kana ria mburi ndito magongona mucio ugikathi kuria mburi kundu uria ni igongona ririku tondu andu marathinjira acowe kindu kerirwo tanga kwi mugambo waugirwo to tari mukire ona mburi cia magongona ri ni mithemba mingi ruracio ndigugurita magongona but ndiko ciita imwe no ngikaigua tira rutwo tondu cucu wao ni ugire mburi yo directly yaro kurio ni family members we wana njaru kari nyamu yo no kwa uthite gucera wakora nyama tigana yo tondu era sacrifice ro ngomi andu makuire migambo yerirwo mau ni magongona very sacred nicio ciragwo irio ingĩ ndũkarĩe na ũganga ũngĩ ũkoragwo ũkĩigwo rĩngĩ ũkamokoraga irio cigĩtwo handũ rungu rwa mũtĩ kana kwao kana mbũri gũthĩnjĩtwo nĩ ũndũ maũndũ macio mothe nĩ makananĩtio nginya revelation-inĩ. Do not eat food that was a sacrifice to demons. Tondũ raigua biũ biũ nĩ ndaimono igũheagwo irio icio na inyuĩ muoka na mũkoroko moiga no nginya mũrĩete tondũ wĩ mũhũtu wĩcirie kerĩ he indo ingĩkũrehere thĩna nginya wakua nĩkĩo icio ũrotaga ũkĩrĩa irio kĩroto-inĩ mĩrimũ ĩgakũnyita ũngĩkarota ũkĩrĩa ũgũkĩra na mũrimũ warega kũhoya kana the following day no nginya ũrware. Life is very spiritual. Andũ arĩa matũhunjagĩria ihunjio ici rĩrĩa ciokire Africa kĩrĩkanĩro gĩgĩũka Africa tũtiarirwo life is spiritual twakũrire twĩtĩkĩtie ũrogi nĩ gwĩtĩkio ũthumu ona no ũrĩa ũngĩgĩa na kanua ona kũrĩ andũ nginya mũthĩ 2025 mareciria ũguo mwĩcirĩrie wa ũngui te gũtirĩ ũrogi ũgakĩũria gũtirĩ ũrogi agangania na metaga kĩndũ gĩgoka nĩkĩ mahota atĩa kũnuia kana gũkũnuia nĩ ta kuga kũwish ũndũ no kahapeni uganga wari kuo nginya Bible-inĩ wĩkuo ona Paulo nĩ ahoeire mũirĩtu wokire ũkĩmũmenya na nĩ mũganga arĩa marutithanagia wĩra na mwana ũcio makĩũria wa tũthũkĩria wĩra nĩkĩ akĩ nake kũndũ nake King Saul athire gũkĩrithia ngomi ya Samuel ĩmwĩra ũrĩa mbara ĩgakorwo rũciũ na agĩthiĩ kwa medium nĩ mũganga America metagwo medium tonyo psychic na kĩ no Bible-inĩ mandĩkĩtwo medium nĩ wacio nĩ aganga agĩthiĩ kwa mũndũ wĩna gĩcicio nĩgetha arorerwo agicoka kiuga masamoni ngomi ya Samuel agĩthiĩ into deep nake mũtumia ũyũ ũramũkĩrĩria kĩrigo why specific person nĩ ũrenda ũkĩrio ekunĩkĩte athiĩte ehithĩte gũtuĩkaga Saul athire no tukũ according to the Bible ta nĩ andĩkwo hau nĩ 2 Samuel kĩtandĩkwo ihoro wa Saul agĩthiĩ gũkĩria ngomi ya Samuel ni 1 Samuel kan 2 nĩ andĩkwo ni mũndũ kũrigwo nĩ ha kana ũrĩa
kana mkenya halisi agithii gukiririo ngomi ya Samueli ri ewe muganga no ngota gukiria iondo ici Kristo tutiteketie gukiria ngomi tondu tukanitio ni mandiko no okiririo ri ugo mena hinya nginya wa gusamoni mundu ta Samueli na ne munabii akapia Samueli akiramwirire ni undu wa guthinia rucio tata ici tugakorwo nawe King Saul akuire rucio bara-ini athire gukua na magikua na murio so anyway andu mamenyerere muno maundu ma gukiragia ngomi kana gwitonyagia magongona-ini mutoi andu othe wanathii ugo-ini aikorwo nduri we disconnect no ganga ucio ona ungitura kanitha ugutura ugaga ndi muroge ni tata witu ni cucu wanyu urithio kahenio ni muhunjia ucio urarogwo ni andu acio me hau ni andu acio uraturana nao tondu muhunjia kuragia rataku ni akamba kumenya no wi hakuhi nayo korwo ithondeka mbeca nyingi akuingatire andu othe mutigwo nake nigetha akuburage riu kahora ukamage ika ndarenda gushare murata na mundu niguo ndugacanurwo ni arakuiya angikorwo wathiite ugo-ini before utuike mukristo denounce those spirits ni makumaga thutha tondu we ni wamahinguriire murango moyo ni wamaunite nita ndore tuigua makiwa ni mendirie soul ciao ko cream soul ile no nginya uthaithe Ngai muno nigetha mikure tondu soul ciothe ni cia Ngai no agukurire Ngai ena hinya wa kugira soul iyo tondu wa kuhirira ni yake nega coko matuini kwa guo ri andu amathia gwicamitio na soul ciao tene anengere ngoma Ngai angienda kumitunya na kweno amirute no nginya ukiri na kanua gaku kukiri na mdomo wako ukonifess na kanua gaku koguo ni urabatara uturie maruire Ngai ndurani ndiguthikira muhunjia kana ndothe riria wiguturia maru kwaria na Ngai uhere mehia macio karirikanagia Ngai mwathani ndi kundu ndathii na uti mundu amenyire no ni nawe na nikio ndoka undu ucio ngikorwo ni rugamaga mbere yakwa ni thitangagwo naguo ni ngoma tondu twiragwo matuini prosecutor etagwate accuser witu ni saitani koguo riria wathi mbere ya Ngai ugithii guthitanga indo saitani bakarugamia kindu kiria tondu ri wakihera no riria wahera undu ucio ni weheragirio no nginya specifically kwasa kuingira nyumba kuhoya muhiarano gutiri undu Ngai athoire ta mundu wanahoya Ngai ingi ni kumunyarara ukamba guthi kuhoya Ngai ya Ezekieli Ngai ya Kakande Ngai ya Manyoro Ngai ya Harrison Ngai ya Bishop Mwai Ngai icio no ngituria mundu nginya ndokwa Bishop Mwai maigaga Ngai wa baba witu Ngai wa dadi witu iria matoi ni riku ni undu wori mu mabundithagia andu na Ngai yao na nikio Kristo ogite thiini wa Mathayo 23:9 ndukanete mundu wa thi baba amanicirie atiriri tondu wina hakiri wiyuririe ahota gukorwo ahoyaga Ngai ungi nake wa mucabumitira kuriwe riria agetio ciana cia kiroho we niwe mwari kana morio wa kiroho nikio Kristo akuonire akiuga do not call anyone on earth father wewe cirie baba no baba ni physical ni njikaga maundu mega na Paulo yuka kuga eto baba ni Titus ugiciria na riu ri witagwo baba utigakua mundu acio mamwitaga dadi tondu mena right biologically physically but spiritually nikuo kurendwa andu na thakame physically ndarendwo kindu spiritually nikuo aretio ciana inyui ciana cia kiroho ni inyui kiroho kiu giake ethiini wakio nikio musubmitire nikuo nikio neana kihota gukuruta we mushirika ugakua yes ari physically biologically ni yake na ndakamaruta rirutaga ya kiroho ni ndimwitaga dad to ni dad ni gitio tondu ni dad ugwitikia Jesu kana mundu ukugore mandiko maraiga kana wikoria urerwo ni muhunjia mundu okorwo gwathikira mundu gukira Ngai ri no sawa nikio ri murekora mahatikaini ona ungikahoya wina murimu ndugetikwo ugagayo moyo magirire mukehe hinya kwa Ngai gutire dustbin Job atwirire mwiri ara muthe mwendo yo kamwe kone no akehitha Ngai akamwihitha Ngai ehitha mundu na ukirira Ngai ni akiraga agetwo akirite na gakira na akira kimuci mugimo gakua ndugathira tondu ndu physically tukimona ni ahonoki batithe ya kiroho korwo mwahingurwo maitho mena Ngai ingi mahoyaga so nikio ndirakwirire uhoyaga ku uhoya Ngai uriku uhoyaga uthamaki uriku wikurukagiria uthamaki uriku riria wetia Ngai uthamaki aikorwo gwi kundu we submitire kwa muganga denounce them reject them stop them discontinue worshiping them everything no nginya stop no hinge mirango yo nikio twarirwo atiriri ni twaheirwo safi nigetha kiria tukahingithia thi kahingo matuini ona mirango yo no we no ngihinga tondu wahingurire kana wahinguriirwo ni cucu wanyu wa mutwarire kwa muganga muri anini mukiheo protection yo wonaga ikugitira gwe ndukaneke ati yakuhingie completely nduri na access spiritual nikio na gotengerete na ndurora nduri kundu rathie ugo no tengerete ukagurumuka ukiura nduri kagia lethi
you have to denounce that wall of Jericho. Jericho no ginyegwe nigetha Ngai apene nigetha roho wa Ngai etekere kuingira thiini waku tondu ligari ngoma cina ground ya ukorwo igiko control tono ni submit irwo mwana wa ordain ro wetagwo wa dedicatirwo kwa ngoma waciarwo andu moya mwana agatwarira muganga muthiururuke toni mwana ni ekurogwo ohwo nyori guku ohwo gachaini agatorwo mwana kana federal ni ga Kenya kabita karario kwa muganga ni ku mwana tu mwana munini areke kanya mugau gake agikwo maundu mengi mutumenya ni thitu kabira karario kwa muganga agithomerwo gaikagwo maundu akiraragio kionda saka mutikaruta mwana goko so kana ngigo kana ki ati ni kawesti anga ni gachaini twamenya ni thitu twamenyire maundu ma mothe tene riu ri ndagagia kuga atia uria weka mwana ucio korwo ni wa mudedicate ngona-ini kia ngoma kafongia hingurire mandiko umuthomere mandiko mogitiri to makirio mandiko-ini wethe verses cia Bible igo cover mwana ucio na thakame ya Jesu. Dedicate your children to God. Ndurani ndi muhunjie wothe munyite mutangatange ithe wa mwana ngirega kwika uguo hatikwaga niko kana baba wanyu one muri we kiuga ngiuga gya kirathimo. That's it. Ndukanahenio ni andu no nginya twaragire mundu utoyi utari wa mbari cianyu mona muigirire moko maiku moko maraire makimasturbate andu kana magika maundu magikanie tondu ri mekutia kudedicate andu ciana negere mwana Ngai tigai kunengeraga ndoa ciana cianyu matangatange ni undu mwenago rira wanengere mwana ruthingo ni ugatwire micire yothe itwikaga kana wanaigua andu acio mari anini muci uria ni uri majini mikora ya noga kuiya kwe komanirira ungithie gwikanga ate wikaga mici ungithikiriria rugano rwayo kana andu arĩa mathire ogo-ini makihinga kwao makihinga ri spiritual rwaro ria mekirire gutire mundu ungigoithia ona hunjia magitura mathiururukaga muci ucio batiketa kugoithia nginya yo enyewe ra wagirite musambu mitwe Ngai na mwitikirie Ngai agoithia ruthingo ruru tondu ngomena right rathi guthitanga gathi mbere ya Ngai akamwira ruthingo ruru rwariheirwo mburi 6 ngimagana kameri hindi cio ngiri 7 kana ngiri 7 no umuthi une ngiri ni milioni 7 kuithia ruthingo ruru matuike ni mariheire togo magaramike ni mehinge kuria na kunyua magoithia ruthingo ruru me family ngima riu athi kwira mundu muno agoithie makaga mwathi kwira na ngomori akaharuka umwe wanyu akarega muhoe ni tuhoi kuithia ruthingo ruru rutaroneka tondu ni ruthingo rutakoragwo ho riria mwahingire mutikaiywo ri ona arume matingitikirio kumuhikia ria kiroho kwina jeshi kuite rithathi ta AK ria kiroho wi murangire ndungihika tondu ta kuiywo iyo ria kiroho no wongereire ciana mucie nigetha jeshi yo ne wira kuruta ire ndo mundu akoma nawe agathie biyo akaingatwo ni araingatana jeshi no ya kurangira mwa ya thita githecererio itura kana for example ni togi karathi ugathiururukirio ni jeshi tondu urathiururukirio ni jeshi ya majini ya uria wothe wathiururukirwo ni muganga we wonire mutumia omwe tu kana mundu rume maguthiururuka no thi ya kiroho ni jeshi ngima aragwikira ya ngoma demons ni cio wanengerwo ikurangirage ri mundu rumero ruka mecani makwere koma nawe akaingatwo ni aya ni ligari andu aya ni ohe na kiho kiria mari ni ligari kina legal ground kwao mucii family no ndiagirwo ni kuhika niyo yesubmitire kwa mucukani Ngai ndakaima na njira muohore inyu ni nyumo kuhinga kuria na kunyu munyitane mwi family ngima kanene na kanini mucici wita mutari party get together muthenya ucio handu ha get together korwo kirio gutikagia mundu kuri irio nginya hwaini niguo mwahingura kihingo mutinde mwira kwa mura ruthingo ruru ruthingo rwa Jericho rutiagoithirio ona mari ciana cia Ngai na thiko ya mbere ruthingo rwa Jericho merirwo ni Ngai muthiururuke maita 7 na thiko ya 7 yakinya Ngai ndamaiguiriire thake rurunda amaheire mathaa mangi 7 maita mangi 7 nigetha rugwe excuse me so when warenda kugoithirio rwaku macungwo wa cungwo arwekerie 1960 goithirio ni Ngai no ti komwe tondu ni urathio karehe muhunjia rauga touch re ngiri 200 twikire nyungu tugaturagire ku pacha tuite maguta tuminje gwithingo ruru wewe ruthingo ruru rukitarwo mbeca ngiri icio 7 cia 1960 ici ni milioni 700 ni nginya magaramike wafunge kura na kunywa wenyewe onio mahandira rwina ground mara andu athe ya kiroho mena demons ta mundu warutirwo ngoma ni Jesu ciare religion ira cikiirio ngorwa na igua ciare demons tagiri cikiirio mundu mwe tondu ngorwe magana cikiirio ngorwe icio no kuguruka cia gurukire igiriria-ini tutiragwo ciare daimono igire arogeirwo kwao asa tondu ya religion ya daimono riu gitare religion te oi aikorwo ire tuothe tata we matiahikire anyina matiahikite wajuku matinahika na arĩa megũkona aruba matikahika icio nĩ demons cigana iria ngirĩte andũ acio no ciminjĩrie maguta ũguo ciume ona ndũragĩciminjĩrie igaconya kũrĩ we no ndanakĩigua kũndũ andũ mathiĩte kũruta ndaimono makahũrwo nĩcio
ona ihe cia kebasi bible-ini ciugikwiritwo ciathire kuruta ndaimono ikihurwo igitarurangirwo nginya ngwe ciititwo ikamia ani bible yugite ihe cia kebasi athire kuruta ndaimono ikihurwo andu ni we wahandire ri ikrai thi mukoragia cucu wanyu ni hau aigire ni igire kindu agirite na ni mamukiriro ithe mutieragwo mucio ni muthondeke ni mwete ya to mutingihutika but umuthi ni kuria murarira no mutire muona anja ikiugo-ini kia Ngai mucokerere Ngai mwihinga kuria na kunyua mugoithirie ruthingo ni nginya murihire thire wa kwiyuma tondu bara spiritual ndirwagwo na andu marite ona muhunjia cio gukahunie ndaya thitaite maya thi ndangika undu ndari ndweka kukuhenia kuhenia ni mbia ciaku aria bara ya kiroho ndirwagwo na mwiri bara ya kiroho irwagwo na roho ndangika ndagika igiri athio metike ni ekondu ndangika undu gukuhenia ni mbia cianyu maria makora agire kuhinga kuria na kunyua na kaimia mucio cio tutinda tukihoya nake ari kuu tukimkonifamago nake ndanaria gutiri mundu uraria nigetha tondu turamirwa twi thiini wa roho tutiramirwa twi thiini wa mwiri muko mugitunywo bia uguo niguo kuhana life is spiritual and really spiritual. Yes, andu mewira no turatwara no tuthiete wega bara ya kiroho ndirwagwo ni mundu urite akahuna ni kiretwo ya roho to no nginya we yume kuria na kunyua nigetha Ngai abarare roho wa Ngai wa barare. Yes, ona danto niguo andu ingi muno mathiete kuruta ithito kundu magakua kagakarora agakua aria marutaga gia biu tiga ya ndigo marefanya gutitoire na bia kuruta aria manathi guthaka na kundu raigua te kwina kundu kurikio muthanga na guku murang'anga kwi mucio family iro ni majini ugathie kuruta ukaguruka riwe kana ugakwira kuo tondu we guthiete kuruta gia biu taima na maheni no wakora ti ndaimono iria cia kwira toka nenda icio korwo ari njaro na njamba mutire muona little people aria mararuta ndaimono makiruta sima kule ikaingira kule no nginya cire kule irathie ona Jesu ndacirire in my name you have to go asa cia mwirire turathie tuthie kwa gicira kwi ngurwe iria undu physical andu marona cingira ngurwe na ngurwe cingira iria-ini ama muhenagia life mukaruta mbia ri niki andu a Ngai tukanurute na 10 heo mundu tutaicio ni mundu ko ari uguruki mutheri TV station cio irarani uguruki ndeto cia njamba cia rutia kurani TV station nginya micii nginya ku nginya makanitha-ini korwo ri njamba mukamenyera ku kwi mwithomere kiugo kia Ngai no kio kingingata ndaimono kiugo kia Ngai na mahoya muthenya ucio tinde ukihoya wite Ngai ukimwiraga mandiko maugite all the promises of Jesus Christ promises cio twerirwo ni Ngai na kiugo giake ucoka muhoya watwirire ugathoma mandiko na ukamwira ni ha kwa Ngai no katiba na katiba ni kiugo giake mandiko maugite ndamuri ona urathi wothe utaratwarana na kiugo gutiti urathi wa Ngai utwarana na mandiko ma Ngai no nginya mandiko matwarane na thicio urathirwo wiragwo no kerwo wihana ni weritwo ona maundu mamothe atumwo moka kuhunjia mothe ni meritwo ikona ibuku ria Luka riothe riandikite uhoro wa first and second kings na ki mundu wothe urahunjia Ngai ahunjagia maundu maria mandikitwo ni anabii tene ona Kristo maragia uhoro wa Isaya augire aya angi moka na mabuku mao mariku irugwa ni agurukia ni ahoya ngoma mokire makimuhenia ni ahunjia andu mewira kiu amararatha ngeithi ici na ici ngeithia ngau tutire thirira ngoma ende kirio ngenjera watigire gwakwa ngakindu akuira ni gacathi ati ni aharire gacathi ahara ni aiga ndari na mugithi atigire athie gwa Kameme akiuga kaina niko Kameme athire kiende gucoka kuina mugithi irabu-ini ani ni ahonoka na tutiraigua ni ndawonera kwa Waithesi ati Waithesi na channel muthie mu subscribe ndona Waithesi akiuga atiriri ati gacathi arahonokire araigua ni kurarutwo bura kumia tora ciothe gacathi ti hindi ahonoka ahonokire ndandika ihau gwiciria mitugo ni acenjirie gacathi we mena kuguo tonye kwa Kristo ikara imwe na umwe utiga uthaka na Ngai Benjamin wana Jane watonya kwa Gwata Ndai ni gutukanirwo Gwata Ndai ndetikitie Kristo oi Ngai ni umwe tu bas utiri undu ungi na kuo na mandiko maitwo no nginya na Kristo ni arathitwo kuma kiambiriria ti ndarathwo kiugo ki from Genesis to Revelation kira uhoro wa Kristo muru wa Ngai no kota ni roho wa Ngai ugwiciria Jesu kahani testament hindi acomoka ni hindi aciarwo nganu arathagwo na arathietwo tene ari kuo kiambiriria tondu mari na Ngai agicoka riu agiuka ukionio ni aciarwo no we beginning there was word, the word was with God and the word was God. Jesus is the word of God. Ati kiambiriria mari na Ngai kwagwo ari okuo matu-ini yes Benjamin ucio ni tu
Twirei muturehere horo mukohe mundu ramenya undu mwe namba yakwa muhure ni randiko hau neni mutha ciothe Acts chapter 19 ni uguthi mukigua maundu mau murandikirwo neni muthii mukirumagirira mandiko There are mother to cover na pastor fulani disconnect yourself to any man of God kuria gothe weru ati murakabone mundu mukabure murute tondu mundu cio gigucamunio guka iri mugucamunio ni kuga atia ngagwita tuko gwakwo goka no kona biũ nĩ ũkĩrire woka tuma nawe ngagwĩkithia maũndũ ngakwĩra rĩa gĩkĩ ĩka ũũ he kĩna no kaneana nginya nyota yaku neanaga we mwene gũcamũ no goka ũrĩa waiguaga ikamba-inĩ gĩkĩ twabundithĩtio atĩ ikamba nĩ warogi tũtiamenyete andũ othe nĩ arogi thĩinĩ wa thĩ ũrogi ũrĩ kuo na wĩ Bible-inĩ na wĩ naku mũndũ bundithio tũkene ũrogi ũrĩ na gũkũ ikamba peke yake ikamba rĩ tarĩ mũndũ angĩkua gĩtonga rĩ mũndũ mũtongu angĩkua ikamba-inĩ muthenya ucio gitonga kiu kirarehwo guthikwo ri arogi othe ikamba-inĩ nĩ mokĩra mekaga mũcemanio arogi na ganga nĩ moĩ bũ nĩ mũrogi mũganga no nĩ mũrogi ũtoraga ganga nĩ mũrogi wanga wana kũ no mũrogi to mũrogi arogi nĩ mekaga mũcemanio tuko yes a sample ndamũhe nĩgetha ũmenye na Kristo mora mabarĩtaga arĩ arogi kwakwa mũndũ mũnene ri ta Beti ũguo arakuire ri rĩu kũrĩa korwo nĩ kamba-inĩ nĩ sample ndĩramũhe aganga othe matikomaga ũguo na hunjia ũkũmenya ũrĩa na mĩtugo ta ĩyo mekaga megwĩka ũtukũ tondũ kuona gwĩ kũndũ kwarĩirwo mbũri no ndiratindanĩra na icio cia mbũri yarĩirwo ũtukũ wa mathiko ndĩraria ũhoro wa ikamba-inĩ aganga othe nĩ metanaga mũcemanio mageka kĩnyamũ gĩtagwo kĩrume arĩa moĩ kĩrume tandĩkai haha arĩa moĩ kĩrume nĩ gĩtũ megũkĩra thaa 8 cia ũtukũ sherehe yanjirie thaa 8 cia mũthenya kana thaa 10 andũ moka mũndũ na kĩondo gĩake kĩa ũganga metane kĩnyamũ gĩtagwo kĩrume nĩ kũhũrĩra caitani ciothe ndarama mahostwo kwa mũganga ũrĩa wĩ hakuhĩ na kũu gũkuthikanirwo nĩgetha tukũ mathi mere mũndũ ũcio kĩre mamwĩte okĩre ikare thĩ mamwĩre tũhe tonga waku tũhe nyota yaku tũhe ũrĩa ũrathũkamaga nayo gũkũ thĩ tũhe njuĩrĩ ciaku tũhe ndwara ciaku nĩũigua andũ nĩmegũkĩrĩtio magaikarĩrio thĩ ti atĩ nĩ irima menjagwo andũ mahenanagia nĩ aretwo agokĩra agaikarĩra haha igũrũ wa ithandũkũ ta rĩrĩa igũrũ nĩ moĩ kũgucia andũ amwe na movie cia Nigeria ikamba nĩ marĩ hinya ũcio mwari wa muyu nĩ arĩ hinya ũcio mugano gĩkũyũ na mũmbi nĩ waciarĩire riko agĩciara kana agĩgatwara ngamba-inĩ nĩkĩo gwĩtagwo ũkambani mũikamba nĩ mwana wa mũgĩkũyũ koguo ũrĩa meciragia mũikamba nĩ rugenge mũikamba nĩ mũgĩkũyũ atũmirwo ikamba gwĩtagwo ngamba-inĩ nĩ mĩtĩ ya ngamba yameraga na kũu rĩu agĩikio na kũu mwena wa Eastern nĩ mwana wake so mwana wa mũgĩkũyũ wa mũyũ arĩa mũĩ gĩkũyũ wega nĩ mũkĩoĩ aciarĩtwo nĩ wa mũyũ kana wa Njirũ mũtikanjigĩrĩre tondũ kwĩ mũndũ wanjĩria Samono ciarĩ wa Njirũ Shirinikani weko. Shirinikani jera ati mwana wa Njirũ aciari wari mũrogi. Andũ atũ wa Njirũ. So ina nĩ mũganga. Nĩ waiba ũndũ wa mothe. Mwĩko no okeria maitio nake. Na mĩke maũndũ ma mothe. Rĩu mwĩko ũndũ mũtagwa ta Ndai mũtikamakuage tarĩ andũ renja. Kana tarĩ andũ ũguo na rĩtwa mũraigua rĩtwa rĩa wa rĩhana fani. Gwata Ndai ndagwata gũciarĩ andũ ũguo. Andũ marahota kũruta na irumi. Life is spiritual. Nĩ tondũ ũraigua makanitha tũkĩmera makanitha nĩ maroraga andũ mũtiratiga gũthiĩ tondũ ũretĩkĩtie makĩhoyaga Jesũ matingĩũraga mũndũ. This is really serious. Ndeto ici njaragia nĩ tonjaragia ngĩthekaga no mũtirĩ mwamenya nĩ maũndũ very serious ngoragwo ngĩmũhe. Rĩu rĩ agĩkũyũ othe nĩ mwĩbanya mũtiũĩ nginya kĩrume arĩ kai hau no ũĩ kĩnyamũ kĩu atĩ si wa Kikuyu akamba si wa Kikuyu mũikamba nĩ mwana wa mũgĩkũyũ akenda ngaba 10. Yes, gũtiarĩ andũ metagwo ikamba nĩ ngamba nĩ mĩtĩ ya ngamba yatũmire metwo ikamba no cio rakana ikamba nĩ mũgĩkũyũ tũcirona tuogo pesa mama ũguo nĩguo gũkĩhana na nĩkĩo ũrona na Kristo ya Illuminati mũthenya ũrĩa mathika mũndũ wao aini aya mũreta aini na hunjia marara kũndũ magĩka sherehe ta rĩu Kiengei marĩkia gũthika pastor getagwo Karaga kwĩrĩire Mũtwapa gathire aimire Mũtwapa gĩthiĩ kwĩitĩra mũgũnda-inĩ wa Iembe wao kũrĩa Embu ndirikania iyo wathikirwo December etagwo Atero wa Mũtwapa ũrĩa wa Kiengei wetire sadaka ngũciye ndĩrute mũka kana nyina akĩrĩ gake na kabaku arĩwe etagwo atia etagwo pastor o Peter Paul gatakataka etagwo atia ũrĩa ũragire na gũkũ ũguo tanyandĩkĩrai tandirikaniai ũrĩa wakwĩrĩire Mũtwapa pastor Mũtwapa wa Kiengei ũrĩa wakuire December marĩkia gũthikana rĩ mũrerigithia rĩ Peterson yeni etagwo Peterson yarĩ aimire Mũtwapa makĩaria wega na Kiengei atĩ akiuma Mũtwapa agĩthiĩ gwa Ethan Embu agĩikũrũka mũgũnda-inĩ akĩita eita rĩ akwĩra hau rĩ agĩgĩthikwo mathi mamũthika tondũ nginya ithe nĩarega kũmũthika rĩ mamũthika kĩ atĩ maheo mũgũnda hakuhĩ na gwa Kiengei gĩcagi
ni nyahuruka nyandaro kana na nyahote batandika yo ni nyahuruka na kugwita gwotia kuria Kiengei akite matindire mekire sherehe magithija mburi utuko ucio maraire manyuite Kiengei aragia muigua kigwaga mwarikana kuria Kajamuka weuka ega sister ke niki wina maicege uranunga murio anga uranunga micege ngairage murume wa mundu tumia ucio mwari wa nyina isagaire matindire magika kuu muri riu no muririkane kuri kinagop mugura waheanirwo kinagop ria guthikwo magithika mundu wene family yao na kuria embu kiuga ndikumuthika kugituka he mundu waheana mugunda mundu cia thikwo agithikwo ko kuria kiria riu bakimuthika kinagop na magika sherehe mathiko ici urakua makarara makiria mburi ni sherehe mahano ikamba rira rira kina kirume na gwakuo acio aganga magikaga uguo na Wakristo ni mararia mburi no ati Akristiano ni Illuminati ni ndimwiraga mena sherehe ciao mekaga mundu akuo marara makiria nyama uguo ni nyama thĩnjo ici irekwo andu makua ri mureyuria maraita thakame niki ni igongona riri kuri ngiko iguru igongona ria mathiko andu marasherekea niki kiuma ko magisherekea niki mangiini kana hinya kumekuongererwo thi ya kiroho mahote kurunda andu moka kanitha mageka touch mwakigwa mukamenya tene ti touch icio uikagirio jini muri ukagwithi okorwo wana thikari thoka huti ukagwa kana waigua githiurura kana waigua kindu kena te wago okira waikirio jini as we speak wewe na jini mwiri mundu wothe hutagia akagwa ri na jini utire jini rutanagwo gutire deliverance ikagwo na kuhutio kagwa rire mukamenya thiri ino ya Ngai ne tuheire roho wake mutheru tubatie guthoma kiugo tutekugwa roho moru thini wakwa ure ndu wa kiugo kiria njikirite thini wakwa kanitha atuthire gwikwa deliverance kanithari nduma na Ngai tondu weri ukire wi muroge na majini maku waingira waikara thi kwainwo praise and worship mura worship tondu korwo muko worship ga Ngai ngoma ndangikira kundu kwina worship ya Ngai waikara thi kuma thaa 3 kana thaa 4 thaa 5 kwahunjio mwahoya mwacoka muroru aria aroge maumire na aria marenda gwikwo deliverance maimire ngomera thi koguo ni riku ikirire atia murango-ini uria first of all korwo murangiragwo ni Ngai na roho wa Ngai ri mundu muroge ngingirire atia haria nena jini biu ciraria ciarega kwanjia kwariria haria uria cionire Paulo igikiambia kwaria ona mandiko ni mara contradict ginya uguo Paulo akiugire to Paulo akiugire Simona ikaugisha mone ikiugiriria wewe ndungata ya Ngai munene ici cia guku ciha dafu cia appointments ngoma cia andu a Kenya ko mutitikagia uria utetikagia andu ani kukochwo makoma kochitwo makoma bite go prepare ole meuka kugamba ngoma itinge kuhirira mundu wina Ngai tondu kona mwaki wa Ngai roho wa Ngai ni mwaki na Ngai ni mwaki in general ko kundu kwina Ngai saitani ndangiobe githemba kiu ona ndangiukire ndangiingira murango ria no saitani yokire ena hadafu toina ndanaikatwo ni praise no iko Ngai nginya praise ni cigucagia roho wa Ngai ikurukaga ni rwimbo kwainwo ndanara kwahoyo saitani ndarathi etereirwo nje kuria wewe ni nani uliingia siku gani huyu amekuja lini nyenye ici cianjagia thaa 6 ngome hadafu atia ngoma wa Kenya andu mone ko deliverance cia githemba kana kona iye kuno gaikara kanitha kana gathia kanitha tondu gekagwo gwe we ni nani mbeteka wapi ni nyanya yake nyanya makoma kochito andu amatumagio ma agent mari ho goro muno guthimita makirogotaga thii moke meke uguo saitani yo wagire gitio uguo na andu nginya geterera kanitha saitani akuhe time ya guthukuma to nginya mukina appointment nake kire ngoma moyaine ucio ni ngoma muthukumaga nake ngoma gukuheta time wapi uthukume na unganie sadaka before waje sarakasi na crusade igakwa maundu ta macio tondu na mugetikia emuthia crusade cia haso ni cia nganga cia takataka cia neno mwitikagia pio te kwenda deliverance ireko gutikoragwo no ndarithirwo ni kiugo kia Ngai gutire kindu makoragwo magika andu andu mewira mukaigua hitiria ikamuria oko mutikunyita ciugo ici andu makoragwo mewira saitani ndagihe mundu gitio te saitani igua kiugo kia Ngai acoke amukiririria muthukume athikiriria guine na tiwe murainira athikiriria muinire Ngai ungi nawe no Ngai gwake ona saitani akire muthamaki kivyake mathamaki ni mere thiine wa thi wa Ngai na wa ngoma riu na in general wa physical wa andu koguo wakiroho ni maita meri uthamaki ni wa Ngai na wa ngoma na ngoma na gigo ikario thoko utinde ukigoca Ngai na ni mamenanire koguo ndugakire wicirie kwi hindi ungikora saitani ikire rucini muigire mwina saitani muikare nake aumiririe kuinwo aumiririe ndari araguruka saitani urenja kuguruka kwerwo deliverance yambiririe time ni yambia sarakasi na vituko na ki nonsense andu mewira ndamwira mewira mukanyita mewira this is serious